Mĩtambo ya IFMIS ĩrĩa thirikari ĩhũthagĩra gũtabania mĩtaratara yayo ya mahũthĩro ma mbeca nĩ ĩtanyĩtwo kũhingwo kiumia-inĩ gĩkĩ, kuona nĩ mũthia wa mwaka wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari. Kũhingwo kwa mĩtambo ĩno nĩ gũkũhutia ũheani wa motungata mamwe thirikari-inĩ cia kaunti, kuona thirikari nene ndĩrĩga gũtũmĩra thirikari cia kaunti kĩgĩna. Counties nĩ icabĩte ona ta ithuĩ ũguo rĩu nĩ tũcabĩte tondũ twĩna mĩeri ĩtatũ tũtarĩ arĩhe na rĩu nĩwona rĩu twĩ mweri inya mweri wa June. IFMIS nĩ yagĩrĩirwo kũhinga kuma next week koguo ona tũtiũĩ makahinga atĩa. Guoya mũnene ũrĩ ũheani-inĩ wa motungata rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kuona kwahoteka kwage mbeca cia kũgũra ndawa, ũndũ ũmwe na gũcerithĩrio kwa mĩcara ya aruti a wĩra oro ũndũ ũmwe na gũcerithĩrio gwa kwandĩka ateithĩrĩria a arigitani. Nĩ ũkuona ndagĩtarĩ nĩ erĩ tu na nurses nĩ ikũmi. Ona gũtuĩka atĩ mbeca iria nyingĩ mũno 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 tũrĩhaga mĩena-inĩ ya mĩcara ya arigitani, no nĩ mũĩ nĩ tũtangathĩte, nĩ tũthiĩte tũkĩandĩkaga mandagĩtarĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, kumana na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kaunti yũnganagia ta magoti, thibitarĩ cia matũũra cia Kiambu nĩ ikwambatĩrio ikĩro kuma level 3 nginyagia level 4 nĩguo gũkinyanĩria na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Thibitarĩ ĩno na thibitarĩ ya Rũthĩgĩtĩ o ta thibitarĩ iria ingĩ ya Mũnyũ, ya kũrĩa Makongeni, ya, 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 ya kũrĩa Gatũndũ, Karatu, icio ciothe ciagĩrĩirwo tũrenda kũ raise standard ciacio, tũgũre equipment nĩgetha makoragwo atĩ marariba mũndũ kũndũ ta Tigoni kana Gatũndũ kana Igegania nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa mĩnene, no to mũhaka mũndũ akorwo atĩ ũroima gũkũ ũthiĩ straight tondũ wĩna homa ũthiĩ straight thibitarĩ ya level 4. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.